Come and say hi to us. We love you. If you are in it, we love you so much. Bwana asifiwe. Tukidhania sherehe ile. Vika General, my Jovito, my friend Joel Mose Bernard, wale agu kumioro. Kaini mwega. Aidi siode. Wabere nyabe dera birabishi yakwa kumurata kwa Joel, maitu na familia yanyu. Ego tigoni muthuri uyo. Joel miaka ikarite turuti miaka minini. No tucokirie Ngai ngatho tondu atwete buri tutigite kinya deposit. Na ithuothe haha no tukagera. Aya othe urona haha mundu karigia naga Bishop Ben nigetha agituthika na ni nigetha gakondo wa mwico kwaria mathiko-ini manyu mukiri othe uguo Bishop Ben wako wina haraka ya gututiga uguo Sir James agweta ni ngumuhe wete ndikwenda kwaria na ti undu wa kugia hadafu ni heho ino kule gwitu nitũhikagia andũ a kuma mĩena na mĩena. Aimwe atumia nĩ moraga kũrĩa Kiambu. No ndirona mũtumia wa Mathioya orĩte. Ndarigagwo nĩkĩ. Andigana heho ĩrĩa mwetereire kwao. Nĩ gũkindĩria akindagĩria mũciĩ. No ndakena gũka gũkũ na kwĩna kĩeha ndirĩ mũgeni ũkũnjĩkĩte harambĩ nginya kũrĩa mwena wa Cairo. Itura hili yote gite setini wei jimu gani Muranga na huku Mathioya. Ndikwenda kwaria muno no nyende kwaria horo wa Joel hanini na kaya tumire njuke kabandige maundu mothe njuke guku. Joel ni mutungati wa andu. Ili ndaigua handu Joel etanite atungatu we mwenyewe. No hindi mune atutire birthday yake. Imagine Joel yekite birthday. Na kwa na COVID, na kwa na lockdown, na gituita na kwa likira fuini. Kuma hiyo ndio igwa Joel yetanite handu. No nyende kukira mukodi horocio wario. Joel ni mundu mwegoro njega muno. Na ni tutire tuhaitania. Tiga hindi mudamu hete wira. Atafanigo kona ndegutia waganangu. Na mwe arutire wira mwega no ndiramenya hera tuhaitanirie mwico muthenya wa mwico ndathire kuikirira hema mwenyewe Joel atigenirie na wira wakwa turu wa marakara no ni muthuri wa bata muno na ni no nyende gukwira Joel wike na ngoro yothe yaga gutungata andu na ndakena kuigua nginya mwana roa na Kiengei turujuga no ni turuaga na Kiengei na Kiengei ndaigua tene utana honoka no ari murui no na rigu hana uguo ndukaje gucapia andu abara tondu hatiri handu mahujio mau hujagia uri watwira Jehova etagwo Jehova munene wa kwaya etagwo munene wake waita koguo gacira na koguo na ngigua ni ndona hindi yo kiria kiari metha-ini kiria wai na kindu na gitwira no kuria kana ya Galili ti ucuro waruga koguo ani ndikwenda kuongerera hanini nire ndira kwirora maundu njikare ndiroire maundu no ndaigua uria kuhana no ndaigua kiriro uti undu itarona ndikwenda kuga undu tondu ni uria maundu mahana ni ndiramenya uria guthii guku tondu tariu wiki turari ndari kundu gwitagwo Dubai. Bishop ndacemania na muthitu mu Kenya aruta wira ku airport ya Dubai. Arajita wana kuita na mheshimiwa kana waziri. Arajita Moses Kuria. Ohagi kana juge one time. Gaito hapo na mwekega. Sana. Mheshimiwa Moses Kuria ndore wiki. Ndore wiki. Tunale jina wa kanewe na ne athire kuria Njoro. Niko munini wa bururi ari nitwireka kwira mukawa-ini uki mutana ikira hau muge one time agio tugikiuga one time no kera njira nake ndaugira one time akiuga three time tondu tutiramenya ni time iriku uguo
Moses, we love you. Wewe wirorere maundu. Wakinya ne gutuship. We are here. Just as Muthoni and the rest are doing. We are here. Na tutirathama bururi uyu hatiri uki. Ego. Noka kwena bururi uki. And one thing I say, elections will come and go, but we remain here. Kogo. Ona tukiwa tutikuhoya na bururi nikio njugire ndi wiki. Ni ni nguhoya. Tondu na bururi uki. Ana ndemaguya leo dia bururi ucio. Wewe ndio tucunjite kamanda wake oi tunekana mundu pesa ciake tukagure Mesopotamia. Rĩrĩa twerĩga gũthiĩ kũhurukia baba harĩa Gathĩnja, mũthikabu nĩ ũĩ hau Gathĩnja, arĩa twathire nao nĩ manjĩrire tũtige twekĩra kanitha witũ mabati, na nĩ twekĩrire. Tũikaire haha Joel anjũria atĩrĩrĩ, kanitha ũyũ tondũ nĩguo aciari akwa mathomaga rĩ, no ndĩmatigĩre kĩheo ndĩ niĩ ndĩ Joel. Twathi na mũtungatĩri ndamũria kĩheo kĩa Joel nĩ muoe tondũ mũndũ nĩ mũheani. Mũtungatĩri anjĩra kanitha ĩno ahunjagia kanua gatheri ngatũ theri. Ngatũ theri nĩrahenania mũtungatĩri. Atĩ mũtigĩrwo ici nĩ woka mũno. Nĩ wategera wahiũka mũthikabu. Ĩna rĩu rĩ reke ndigagĩtegere mũno ĩ. No ndamaka atĩ mahunjagia hatarĩ kĩ? Hatarĩ sound ĩno. Hatirĩ kamero, hatirĩ microphone, hatirĩ drama. Acirika nĩguo. Nĩkĩĩ mũtaranjĩra? Atungatĩri nĩguo. Acirika nĩguo. Na nderwo kwĩna harambĩ ĩroka. Na sound yanyu ĩrenda 500,000. Rĩu niĩ ngwendaga atĩrĩrĩ. No ũcio harambia kĩndũ. Joel nĩ ekũnjĩrĩte ena ciringi 50,000 cia kwamba kĩondo kĩanyu. Na nĩ atũmire kũrĩ kanitha wa ACK Mioro Church 50,000 Kenya shillings. Mũndũ nĩ mũndũ mwega. Mũtungatĩri mĩrĩ no uge mũtigwĩka harambĩ rĩu tondũ mũtienga kĩ. Ithe mũtikũruta wĩra ũcio ũngĩ wa 450. Kama gĩkararia mũthuri. Asante. Kiari. Mbeca no cioneke haha 450. No ũraigua na ngoro-inĩ yake biũ nĩ mũrathime nĩ Ngai no ongerere kĩndũ hau. Na tũrambĩrĩria haha. Tunaanza hapa kwa askofu. Ukuruta cigana askofu. Mũthikabu nĩ akũnengera 50,000 Kenya shillings. Mũndũ ũngĩ. Icio nĩ mbeca cia andũ atano. Mheshimiwa Moses Kuria, our big brother, 50,000 Kenya shillings. No ũrandĩka. Mũtungatĩri ndũkahũrĩre thimũ ũnjũrie mbia icio nĩ amaheanire wandĩke. Mũndũ ũcio ũngĩ nĩ ndĩrona no rĩu ndigũkĩmũgweta. Ndĩrakĩona no. Muthoni wa Kĩrumba hamwe na the son of the mountain, the son of this cold area, Waithaka wa Jane. Karaiko master muga 50,000 Kenya shillings. Mutukate ni sigana. Sitegete sigana. Nikajendo atara mbele. Osio gino. Mwana wako. Can you give Comfort Homes and Together is one 50,000 Kenya shillings. Papa huro ke horo kanithe hujie niguo. Siatigana sigana. Account haha PayBill ndimithome. Joel nyari mituki arogamire he PayBill tene. No kewe na kindu araheana. Mheshimiwa City. Aya. Grace City, Joel, come on, please. Oka Brandon. Please, rogama hatu. Murutaga wĩra ũguo nake. Mheshimiwa Grace City na nĩ MCA mwega atũnengera 10,000 Kenya shillings. Nĩkĩ mũtarahũra rũĩ? Tũrĩkĩrie hau. Na andũ a mararuta indo ici no mũcoka mũkahũra hwaĩ-inĩ Facebook mũkamaruma. Nĩ watũma ciaku mũthikabu.
Makayura wako hile bia kai mwagate. Na balance ino ya tigara. Oji kiri kubi wigo. Ole matope nagatha ya manyita niteka 20,000 wima first 20,000 mutugata ni sigana itigete sigana he mundu ngi ndira kurikia toro ndigwenda gwika harambe toro no ndegicoka gicapi mundu cio athi mathiko-ini nigwetagia pia uga muthuri John Kago kinya 50,000 Kenya shillings. Ando mundu wa gutuya ati thate reke muthuri. Thate na haria turithie ni wari tuiga wega. 50,000 Kenya shillings John Kago. Ni ndirire mufe ici best. Yes. Biru muthuri yo. Oka mheshimiwa John Maigi. Oka please mheshimiwa ne fokiria protocol. Auma alie among the aspirants. Mundu ararugama kuria subukia